Nĩ twĩrĩga mũthenya ũrĩa ũngĩ ciumia ta igĩrĩ thiru gũkorwo na the Laikipia Innovation and Entrepreneurship Fair kũrĩa Nyahururu, kũrĩa twarĩ na athondeki a indo makĩria ya 50 arĩa twarehete Nyahururu Stadium magĩka maonyesho mao ma indo iria marathondeka. Nĩho kwa mfano Jogu uyu uthondekaga tuk-tuk, Kahiu uyu uthondekaga planter na angĩ aingĩ. Ibuku rĩrĩ ũrona nyitĩte nĩ rĩa ũhoro ũcio. Rĩu tũkĩgomanĩte haha twĩ thirikari tũkĩrora nĩ mawatho marĩkũ makũbatara gũcenjio kana kuongererwo kana mangĩ merũ marehwo kana ona meherio marĩa mangĩkorwo marĩ na mũhĩnga wa andũ gũthondeka indo kũrĩa mwena wa kaunti itũ ya Laikipia. Koguo nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ na rũciũ tukirora maundu macio tutigirire ni twa hotithia innovators a Laikipia gwika manufacturing yao. In addition, weather partners nikio Kenya Climate Innovation Center moire innovators ya tandatu makimahe milioni 1.5 grant per person, 1.5 million shillings wekata ya kumahura boost. Nikio Kenya Industrial Estates onao marekora uguo, nikio Kirdi iri kuu uguo, nikio andu a Kenya Industrial Property Institute aria mekaga registration ya patent maundu maya mothe nigetha mundu ahote gu protect idea yake. Ithuĩ twĩ thirikari ni kuruta wĩra na andũ aya kuhura njeki biacara ciao, tondu twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, investment begins at home. Ndugeciria ati kuri mundu kuma na kuu Rũraya okay invest kwanyu agikorwo inyuĩ enyewe mutira invest kundu kuriku. Riu kĩoguo tutagetete to aya 50, aya 50 ni kĩonereria turatarget andu a Laikipia, tondu nĩ tũĩ andu a Laikipia mena ũgĩ na ũhoti wa gwĩka manufacturing, na nikĩo tutagetete ũguo. Nikĩo twĩ haha twĩ thirikari yothe, niĩ deputy governor, speaker, majority leader, minority leader, all the MCAs, CCs yothe tuge target uria tukwika manufacturing thĩinĩ wa Laikipia.